kuire njeri wangango geje kugane wanyona dogeze katwe ngari atinani waganga wenda kuria ine ya toge kire gari ebara viviti mirogwenana ojaragia vegu nena kifunda leo naona kuwa aterere onu turahe niliwa na tukire tene nie ginyire haria thainya ndire tukinya guku thainya can you imagine ginyire thainya na muoka thake thitanga na ki na hande twakuwe tha mugwanja ometo haria ngari-ini twenda kimwana giki geko gigwitwo Pastor Waweru Ngai amurathime andu a Joy Center ni njui hatingia geri kana tatu haha rugamai tu ndimuriko kana ici mutigoiga ati bishop wanyu ndana muriko kana ici andu a Joy Center rugamai thank you ni ali mwemwe no uria asante sana thank you nimuka guthika mwenzenu Ngai amurathime hari ciugo nini muno na ciugo ici ciaretio ecia enu Ngai waruguria sai garoya rohoro igahujia tathoma Ayubu 14 thoma Ayubu 14 riu hane kuri andu kanitha wao ni wa mutaratara maroria Kai riu ni wekiso kakora andu mahana ati oi Kai ngitondire bishop wanyu riu gacoka kwanyu muroragia ngoro iguru oria iguru na iguru oria inathi riu tuikaraga uguo na Ngai ria turathimaga thomera kwanjiria muhari wa mbere ikira microphone on tondu iho ndathoma thiini wa Ayubu nikugite hau urathoma Ayubu 14 mweri wa mbere thoma mundu muciare ni mundu mukari acokera uguo please akorwo ndwi na thina wa kanua mundu muciare ni mundu mukari acokera uguo tu ya kungatheria nie ndio hapa yanyu tutiri amwe ni turatinda haha na tutigitie ndeka thate tutigane nyathikira acokera ringi mundu muciare ni mundu mukari athoma hau hangĩ aikaraga o matuko manyinyi aikaraga ki matuko manini tiga tarai haha no muciare ni kindu kingi tiga mundu muka taranai tu uguo okora mundu uguo urona ciaritwo ni kĩ nĩ bunda nĩ ng'ombe aciaritwo nĩ mundu muka Biblia roiga atiriri matuko maku ma guikara guku ri ni manini thomera hau basi iyo ingi namo makaiyurwo ni mitangiko na mayuritwo ni mitangiko ikara wa weru no hige Bible mundu ciaritwo ni mundu mukari aikaraga matuko manini namo matuko maria manini araikara ri makaiyurwo ni ki ni mitangiko ngira nyina wakwa ndamuikia ndaikira nyina wakwa ni tutikarite muno nake riu ni ndira miaka 39 ni ate nae ni ukira gukora nowe ukorwo ni toro ukora nowe akangorota waigura maitho nowe woka tauni agakora akimakinyitie kamiso haha na mena mukonyo wina bini na mena njikariro njega ona marumirira ciakinya thinatara wacoko haria we miaka 38 twarĩkia kũrera ciana tondũ niĩ kĩhĩĩ gakwa kĩrĩa kĩnini kĩna mwana wa mĩaka 5 ndĩgũka ciara 6 arikĩrie ngĩmwĩra atĩrĩ njiraherũ tũikarĩte na mĩaka yothe tũikarĩte rĩu ĩno ndigarĩtie tondũ ya Ngai ĩkoragwo ĩigana kũringana na maandĩko 70 na rĩu nĩngũthĩte 60 ndigĩtie kĩ ngĩmwĩra akorwo ndũrĩ wona kĩndũ kĩega thĩinĩ wa 60 tũtũ 10 koguo kĩingĩrĩria koimĩte kwanyu ũke ũndunye mbia ũndunye gwitũ na ũndunye mĩaka mũra tũtũ 10 twakwa titwagwethera ciana ona titwagũgwethera akorwo mĩaka ĩyo tũikarĩte ti ũndũ ũkuonetie ũngĩtũma wone rĩ mĩaka ĩno yatigara 10 nĩyo ngũkuonia ũndũ ũngĩtũma wone rĩu ũrĩa kuonetie wonage rĩ nawe thiĩ rĩu naniĩ tũtũ rĩ rĩu ndiga akĩnjũĩ ndĩthiaga kĩna tũgĩthiaga na ngari yaku ngĩmwĩra onayo rĩ oya oya ngari ngũgũre ngĩgũra gakwa nĩ gakwa ndaikaragira gakwa
no na gatiruga magio ni borithi ni uri ni murembora wakurugamio ni borithi riu ni gakwa nikindracaria tigukiga ndi mukigu no riri kai ndagiukire gwika sako iria ikagwo ni aria angi guciarwo guthoma kuhikania na kurua na kwira na kurera guthomithia na gwetwo guka na gukua nie ndikwenda sako iyo nie sako iyo ndikumithie nie niona ngarutaga bunjo mucini gena nyina warakare arakara kamwe ndathie na niwe murakare ndathie auga ndathie oya poti ka kaura hau o maridi Kenyatta wa na taba ine nyago atere kaya ke hata mirigo ya kuruta wira ucio atere murenda ndakua mugoka muri na mugoka gate aya Saudi Tresara ni ule hile Saudi na ndio ona ciao Tena uko sanu akwendagia migoda yako na ngari cia kwathiaga mikawere ni itaraikirite gutino kahingurwo Nairobi mweru yake gutonya ya ndiye na kumenya nikikire ndio tate ni kwa hingurwo wele kemenya kiria kikuo ki ndamwira mwarega gukena ri muturire uyo ti mwega life ain't fair oyo rainagira nginya oyo ni kuri nie ndacianjitite yake yari ya Kamaru tugathie nginya ngihugura kuria twainaga kuria tondu gutiri rwimbo rwa koma ndani ya di studio ero koma ni rwimbo nie ndia rwimbo biwe tidokiwa ate episode yona nyina ro onere kemo kusaria toka yuka ado Friday ekera kovia na madimanga ona titika kama madimanga kile ndio kama mutio na nyuma na mona timamorimo Nago ikerero guo mwana dara kovia yaku ikego ikerero guo dena chini re no jero mwana ni ale tore kovia ore tu ine dana nyina ero kimundu gekemenya kimundu kitire haki nanu ero ko bona haki kimundu gekemenya ke goda ke hora ke jamada ni gocho ke akui adia mwitire kwira njuga mwitire ya ndeithagia ikuagwo ni ngari Pero cio muriganitie muturire uyu ni mukuhi na uihurito ni mitangiko ndugatuike thina hari nie pero cio ndugatuike thina hari nie we ndugatuike thina hari nie we tindage ukindrive sakuria rathie kupasa kademoro guonie nie twasamania de mugima kana hilo tumekuja tukiwa wazee yego goriroka ucakate kone mundu tuthindo kindu na gukua u ni yakwa ngari itona ndiye rwembo inire to amuhara wanyu nakuire njeri wang'ang'o geje kugane wanyona tugitheka twi ngari-ini atina ni wang'ang'anja wenda kuria inyete tungikire ngari ibara bibidi 80 ujaragia wigu nena kifunda riu nahote kuga atiriri mundu uyu ni atangika na ni atangika ukuru-ini ni kwamba kurigwo ni thiri ati maisha ma mundu ni makuhi oko ni ciana urarera rero rimwe ako ni guthomithia thomithia rimwe ako ni kuhonoka honoka rimwe ako ni kwenda Ngai mwende rimwe ako ni kuhikania hikania rimwe gutire mutumia njogu a woman plus a woman minus a woman subtract a woman the answer is a woman ya utiro gesaja setia tumia rama setia wekende ono toma setia gieni na de cerebule ikira na igana na niona ya uraje teso mukuru to mutumia waro karajia ye Paulo ye kwa na karabesho nini kai kwa mai yoranda kai kwa ngora ya tieka magoro makaga hinya tajira ko ni muiretu
mundu muciare ni mundu mukari ndaikara guko matuko ki na riu ri tithie kurikia ri ukirwa Mombatha uguikara miaka 200 ri na mwena uyu guikara miaka 20 ri ni kungia kanyumba ya ihiga